Jumatatu kiumia giukite niguo muthia wa kuhuthira noti ya tene ya 1000 nduka-ini nyingi guku bururi-ini biceri iragutungania gukwira matiro ya noti nguru ya ciringi 1000. Ni turagia challenge muno tondu mbeca iria maroka nacio ni iria nguru na ithu tutirahota guciamukira. Andu ni maresetera deadlines ciao na hihi ni undu wa kurora njira ciao iria mahuthagira gukinya gucoka mbeca icio ciao ikigakinya Central Bank. Aingi maretigira gwikora matari na gwa gucitwara ni amu bengi ihinguragwo juma kuma mathaa ma miaraho na kiumia. Na ringi ni kwaga mathaa ma guthii kina bengi gucicenjia riu tukona wega ni kaba gukioya ici njeru na customers ni maragicooperate tutie turatungana na thina wothe tondu kwina ionge iria ungithii gucenjia mbeca icio ta bengi kunu gwe turamatuma icio njeru akoni megwithikira gutika magatiga. Turona tukiurio ni andu nginya matari na member itu magoka na ngiri mundu agoka na ngiri yake kana igiri agaturia kana tukumucenjeria na nturamacenjeria. Aguri nio mambiriirie gucirega ona gutwika kuri nao ene nduka mararemwo ni kumacokithia na mbeca ciao. Ni turoya makiria ya 5,000 tondu customers ni mararega icio nguru. Ngari cia matatu makiriria irauma icagi-ini ni iratungio thina wa gukorana na andu akuru aria maronekana kwaga umenyo wa kiria kirathie na mbere. Tondu ta andu akuru ndungihota akunengere noti yo amwire ati ndukuoya noti yo na ndina mbeca ingi. No ni tugukigeria gukira andu aria mekure icagi-ini cia thiini muno makiria aciari ao gugikinya mweri 27 noti yo nguru tutigakorwo tukioya. Murimi munini agithiaga na mbere na gwithemana na noti ino, bengi nene ya bururi ino ithiite na mbere na gweterera noti cia 1000 itanyiire bilioni 100 iria itari iracokio. Irigithania ira no muthi kwina change tondu muthi tiroka nyingi teira. No thiku nini twitigarite akenya makuru mariganirwo ni noti ya ngiri iria toire huthikite guku bururi-ini na nikio aingi makiria muno onjoria moete makinya ma gutigirira ati matinatigwo na noti ici amuna matigwo nacio gutire hindi ikamateithia. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.